Kirabu kia Muchatha Community FC kuma Muchatha ni kiria mathire uhotani munene wa bao 4-1 magithaka na timu ya Lucky Stars kuma Thika ngucanio-ini iria irari no ng'ethaniri munene kiaro-ini kia Estadio de Muchatha thiini wa rigi nene ya gicigo gia gatagati wa bururi niyo FKF Central Region. Bao ici 4 iraingĩririo nĩ athaki Paul Maina, Bernard Kiono hamwe na Samuel Waiganjo, na ũrĩa ũrakunikirie bao 2 gũkũ bao ya maithori ya Lucky Stars ikĩhingwo kũhetũkĩra mũkwanjũ wa penalty. Hotani uyu munene ugite timu ino ratiri-ini njega ya kwambatira nginyagia gikiro kia Division 2 kuona riu marugameire namba 5 mari na pointi 15 pointi 7 tu thutha wa namba 1 G Olympics aria megwateire pointi 22. Muchatha Community FC irere rungu rwa coach Benson Kamau hamwe na Peter Wanjiru iracaria tigiti uyu na njira eithiranite kuona riu mahotanite mbitika 4 na guthie kabati maita 3 guku makeigiria bao 17. Ona kuri oguo riri timu ino irethana na kiroto giki athaki ni mahoete anyiti itemi sector-ini ya mathako guku bururi-ini kumateithiriria na njira ya kumarugamirira kimuhuko hamwe na kumagurira uniformu na irato cia mathako iria marihuthagira hindi ya mehaririria ma ngucanio ciao. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV, njitagwo Mwangi Ifurahimu.